Arutwo a thukuru wa cekondarĩ wa Koerel kuma kaunti ya Naikuru maiyũrĩtwo nĩ gĩkeno thutha wa arutwo a hau kabere a thukuru ũcio kũmagenera na kũrugũria mũbango wa maĩ matheru ma kũhũthĩra marĩa marenjirwo nĩguo kũguna arutwo a thukuru ũyũ kuona ndũkoretwo na maĩ gwa kahinda rĩu. Huu mradi wa borehole utasaidia kwani itasuluhisha matatizo hayo yote ya maji na shule hii itaweza kuwa na maji ya kutumika na wanafunzi, hata wapishi kupikia, na wanafunzi watakuwa safi kwani watapata maji ya kuoga na kuosha manguo zao. Igũrũ rĩa kwenjerwo maĩ matheru, arutwo a thukuru ũyũ oho nĩ maragunĩkire na iheo cia mabuku matiganĩte ma gũthoma na oho marathomithio wĩgiĩ gũkorwo na mĩtugo mĩega ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra nĩ meka wega mathomo-inĩ mao nĩguo magatuĩka atongoria mena wĩigĩrĩrĩki matukũ-inĩ mokĩte. Igongona-inĩ rĩrĩ, gĩkundi gĩkĩ kĩa arutwo a hau kabere arĩa matanyihĩire 150 nĩ maraikirie rĩtana kũrĩ ministry ya gĩthomo na kũria ĩtirĩrĩre gĩthomo kĩa mathukuru ma cekondarĩ gũkũ makiuga thirikari ndĩharĩrĩirie gũthaitĩra mũbango ũrĩa wĩrĩga kwambĩkwo wa arutwo arĩa marĩkia kĩrathi gĩa kanana othe kũingĩra cekondarĩ. Nĩ ingĩhoya George Magoha harĩa arĩ, angĩkorwo nĩ aranjigua, ongerere mbeca cia gũtwarithia macukuru na mbere, angĩkorwo nĩ kũndũ gwa gũkoma, angĩkorwo nĩ library ya gũthomera, irathi, mongerere mbeca icio tondũ already ti njiganu. Arutwo aya oho nĩ maroririe arutwo a hau kabere kuma mĩena yothe ya bũrũri macokie makinya na thutha na macoke mathukuru-inĩ marĩa mathomeire na magaĩre arutwo a kahinda gaka ũgĩ ũrĩa menaguo wĩgiĩ mũtũrĩre o hamwe na maũndũ mangĩ nĩguo manyite itemi harĩ kwambatĩria ikĩro cia mathomo gũkũ bũrũri-inĩ o hamwe na kũrũnga mĩtugo ya ciana. Nao macemanagie cukuru ciao, arĩa marĩ kuo tene, mathondeke kĩndũ gĩkĩretwo alumni, mathome, mathiĩ mateithie macukuru macio tondũ onao they enjoyed the facilities while they were there, na no wega to give back to the same community or the same school. Thukuru ũyũ wa cekondarĩ wa Imwana warugũririo mwaka wa 1966 na ũkoretwo ũrĩ rungu rwa rũhonge rwa mbirarũ cia mwena ũcio wa Gilgil. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.